Rogano. Hizo ngano wewe. Ni rekodi. Hizo ndio umekuja kukutana kitu. Yes, mwiroreri wa Gikaro na Wambui, karibu sana na umuthi tucerete kundu kuikaine ta Ndia guku guo ni kaunti-ini ya Kiambu na turagutwara imwe kwa imwe nginyagia Ngurunga ciuikaine ta ya toro ni Gikamba. Gikamba umuthi turi Ndia tugukorwo tugutwara ko irima-ini icio niguo tukorwo tukimenya ciigie Ngurunga cia Gikamba riri uguo kuri na ndeto hiu muno thiini wa nenda cia ukinyaniria especially thutha wa mutumia wikaine ta Beth Muthoni gugikorwo agikihurukira kuria uguo Ngurunga yuikaine ta Ngurunga ya Kimunyu kuratuika ati Beth ni gugikorwo agikorirwo akiuragirwo Ngurunga cia Kimunyu ona gutuika riboti kana gutuika rugano ruru no rathi na mbere na gukorwo rugikwo uthuthuria ni tugukorwo tugigutwara imwe kwa imwe nigetha tugithie na mbere na kuhungura Ngurunga itiganite niguo tukimenye how safe are people kana andu mari na ugitari muiganu especially aria makoragwo makihoera kuria uguo thiini wa Ngurunga tutwarane.